Nĩ itũũra-inĩ rĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa tũracemania na Daniel Ngugi na mũtumia wake Beatrice Wanjiru. Erĩ aya makoretwo makĩruta wĩra wa kwendia mathandũkũ ma gũthika arĩa makuĩte. Haha arĩ nduka-inĩ yao ĩrĩa maigĩte mathandũkũ maya metereire agũri, ũndũ ũrĩa makoretwo magĩka kuma mwaka wa 2007. Na hihi nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie Ngugi gũkorwo akĩambĩrĩria wĩra ũyũ? Ndĩ kũrĩa GSK nĩ he my sister warutaga wĩra ũyũ, akoragwo kũrĩa Kenyatta Market, na nĩ ndathiaga ho ndĩkĩrĩ o wĩra-inĩ, na ndakĩrora ngĩkĩona ti wĩra ũngĩkorwo wĩ mũru tondũ ndũrĩ maũndũ maingĩ. Thengia ya gũkorwo andũ a nyũmba yake nĩ maiyũkĩtie wĩra ũyũ, arata a Ngugi marĩ ona gatithio. Thĩinĩ wa arata gũkĩrĩ arata gũkĩigua makĩaria tũmĩario, ona angĩ ũkona rĩngĩ ona gũka ta handũ ta nĩ maretigĩra, matirenda gũka nĩ ũndũ wa mathandũkũ. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ ũndũ andũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa wĩra tũtirahoya atĩ andũ makue. Na thutha wa mwaka ũmwe kuma Ngugi ambĩrĩria wĩra ũyũ, mũtumia wake T Beatrice Wanjiru akĩnyitanĩra nake nduka-inĩ ĩno. Gũkũ Ruiru andũ mationete wĩra ta ũyũ hĩndĩ ĩngĩ, koguo rĩrĩa twokire na twahingũra haha nĩ twagĩire na ihinda iritũ mweri wa mbere, tondũ kũrĩ andũ mahĩtũkagĩra haha ũkona nĩ mahanyũka, angĩ ũkaigua nginya nĩ moiga mbu. Kuona ũyũ nĩ ũndũ ũtarĩ wonekana rĩngĩ mwena ũyũ, nginya arĩa marĩ na mawĩra mao nyũmba-inĩ ĩno na moyaine na Ngugi marĩ na guoya nginya wa kwaranĩria na andũ a nyũmba yake. Tene nĩ ndetigĩrĩte kũingĩra haha, ona mũno ndamũgeithagia ndĩ harĩa ũguo hĩtũkĩte ndingĩendire gũkuhĩrĩria. Na ũrĩa mĩaka yahĩtũkaga na Ngugi kwaga gũkua ngoro, maũndũ ta maya nĩ mathirĩte na andũ makahĩmbĩria wĩra wake. No rĩu nĩ ndatigire gwĩtigĩra, nĩ njũkaga ona tũgaikara haha, ona irio tũrĩagĩra haha, nyonaga arĩ o wĩra tarĩ ta wĩra wakwa ũrĩa njigĩte wĩra wakwa. Ngugi akiuga kwa ihinda rĩrĩ mũingĩ nĩ woyaga wĩra wake wa wendia wa mathandũkũ ma akuũ o ta mawĩra marĩa mangĩ. Ũrĩa kahinda gathire na mbere nĩ twambĩrĩirie kuona andũ mambĩrĩria ningĩ kuoya ũndũ ũyũ na njĩra ĩngĩ, tondũ kũrĩ mokaga makoiga hĩ nĩ mona wĩra ũyũ nĩ mwega. Na o ta mawĩra marĩa mangĩ, wĩra ũyũ nĩ ũkoragwo na moritũ maguo, kuona atĩ agũri a mathandũkũ maya nĩ andũ makuĩrĩirwo na mahinyĩrĩrĩkĩte kĩmeciria. Kwĩ mathĩna maingĩ and especially rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ ũgakora andũ arĩa ũrarutĩra wĩra nĩ mamenanire matiraranĩria, ona kwĩna mbara. Rĩu koguo hĩndĩ ĩyo nĩho mũndũ okagĩra ũtungata ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai wa kũiguithania na andũ aya, tondũ andũ aya na hĩndĩ ĩyo marakarĩte na nĩ andũ makuĩrĩirwo, andũ makoragwo me thĩ na mũndũ ona no akwĩre kĩũndũ no ti kwenda kwendaga gũkwĩra. Koguo nĩ wega ona hĩndĩ ĩrĩa tũraruta wĩra ũyũ ũhoro wa kũ understand, kũmenya andũ acio nĩ andũ makuĩrĩirwo, na rĩngĩ ona rĩngĩ megũka haha magakora mũtumia wakwa amwe ona nĩ mararĩra, koguo ena wĩra wa kwamba kũmahoreria ngoro icio ciao. Ngugi akiuga thengia ya moritũ macio, wĩra ũyũ nĩguo ũkoretwo ũkĩmũhe ũboco na akahota gũthomithia ciana ciake. Nĩ biacara aingĩ makoragwo na guoya kũmĩiga, ona ningĩ makoragwo na guoya kũgera harĩa mendagio mathandũkũ maya. No bamĩrĩ ya Beatrice na Ngugi maugĩte atĩ ũũ nĩguo ũmaheaga mũgate wao wa o mũthenya ona nginya kũmathomithĩria ciana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩta Mũrugi wa Gucu.